Mũrata wa Ngai TV. Nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. Ni wagiriire muno maundu-ini mothe Ngai. Ni ndagutugiria na ni ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ni ndakwinyihiria muno uyo tari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Wi Ngai maundu-ini mothe,
wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Gũtiramakania nĩa moigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma go na aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. We ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete. Ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya no ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana. Gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa. No we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũũra rĩrĩ Mwathani no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ itũũra rĩrĩ tha. Wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia. Ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ. Nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru. Tondũ nĩcio tũũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe.
utonga wa itura riri uria wohirwo ni shaitani, uthii wa na mbere uria wohirwo itura riri ni shaitani, ni njohorete itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. We uthamakaga, we uikarire gite gio thingu na gio theru. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa, we Ngai mahinda mari mothe. We Ngai riria kwenduma ona riria kuri riua. We Ngai na ngugwita Ngai na ngukuhunjia hindi ria njagiriru na itari njagiriru. Ni tondu we niwe uhotani wakwa. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Njira iria ciothe tugeraga ndicitheretie na thakame theru ya gaturume. Njira iria ciothe tugeraga tukinyirire kigongona-ini giaku ndicitheretie na mwaki wa roho na ngaciamura na thakame theru ya gaturume. Ngakiria tunua tuothe twahoi mihianano na ngakiria tunua tuothe twaruti magongona ma daimono. Ngokirira munene na mbutu ya mucukani thiini wa itura riri, ngaharagania uge wao na ngaharagania mibango yao. Kuria mathiururukite umuthi ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Kuria mabangite guthiururuka utuku umuthi na muthenya wa umuthi uri wothe ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Ndigithukanitie itura riri na mihianano yothe, ngaritigithukania no hoi wa saitani wothe. Nganirira na ngoiga we Ngai thiini wa itura riri. Nganirira na ngoiga we Ngai thiini wa itura riri. Jesu muthamaki wa thamaki, we utacenjagia no tagarurukaga. Twi guoko-ini gwaku. Ndahitha kigongona giki na thakame theru ya gaturume. Ndahitha mucii na thakame theru ya gaturume. Ndetia araika guikaria mucii uyu, araika me hinya na araika me mituki. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona araika rui mbara maruwe na thu cia kiugo giaku, na aria Ngai kigongona kiama metuaga ariu na aria ithe witu na tio. We wohoraga Ngai kigongona kia matu-ini. Ohora itura riri ni tondu ni uri tha. Ohora thuria itura riri ni tondu ni uri hinya. Ohora atumia itura riri ni tondu ni uri uhoti. Ohora anake na airitu ni tondu wi mwihokeku. Ohora itura riri nigetha riguteithie na rikugocithie. We Ngai mwene thayu, we Ngai mwene riri. Twi moko-ini maku tukiuga wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Ndahitha thuria aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya turi nao thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma rucini, aya tunyitanire nao thiini wa utungata-ini uyu mwathani, aya muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa mari mwena-ini wa online, na aria mari mabururi matiganite, na aria mari thiini wa bururi-ini na matura-ini matiganite. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kiama. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kiri uhoti. Twahoya kuiguirirwo tha niwe na witikire gutwarana hamwe na ithui, nigetha tukurutire wira tukugocithie. Ndaria kirathimo kuri ari othe mwathani manyitanagira na ithui, mari mabururi matiganite, ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Aria Ngai kigongona kiama manyitagirira wira waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gaturume. Ndamahitha ruirigo-ini rwega rwa mwaki wa roho mutheru. Jesu kigongona kiama riithia andu aku, umamenyerere no mahotanire. Aria turi nao thiini wa bururi-ini uyu mwathani twi moko-ini maku, twakuhoya turiithie ututungate no tumenyerere. Na ni tondu wa wihokeku waku muriithi mwega, Jesu thamaka miturire-ini itu. Ngai witu thamaka miikarire-ini itu. Kigongona giaku kihithe no kiruwirire thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. We Ngai hamwe na ithui, we Ngai muhotani, we Ngai muiguatha na Ngai mwene hinya. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ndaria kirathimo iguru ria thuria aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma moko mao.
ndaria kirathimo makiumagara na makihunduka, ndaria kirathimo iguru ria micii yao Jehova kuria maikaraga na kuria mahurukagia miri niwe nogaga, ndamitheria na ndamiamura na thakame theru ya gaturume, makiumagara we Ngai wa iguru umagaranagia hamwe nao, ndametiria ugitiri mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuohotani. Jesu muthamaki wa thamaki, etekera gutuiguirira tha Mwathani, etekera gutuhotanira we Ngai wa iguru, etekera gutuhotanira we utari hindi ucenjagia ona ugarurukaga. Ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega. Kigongona giki Mwathani niwe uyu wira uria ukihaririirie kirute thiini wa itura riri, niwe uyu uria ubangite Ngai wakwa Mwathani wakwa, niwe uyu uria urenda na ithui huthira ta kindu giaku kia wira, nawe koguo ngumo no goci-ini ciaku. Jehova, ndire na mibango ndi nayo na ndire no ndu bangite, njetereire kuigua kuma kuri we, njetereire kuigua kuona kuma kuri we, nigetha unyite guoko ari we Mwathani, undeithie na undongorie wira-ini uyu. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, maya ni mahinda mogwati, mahinda ma mutino, maya ni mahinda ma muthiro, twahoya kuhithwo na kumenyererwo niwe muno. Ruthiriria wone Ngai kigongona kia matu-ini, thino ni tokoyanite muno na waganu, na ni uiritio ngoro ni waganu witu. Ni ndahera mehia ta muriithi na ta muthinjiri Ngai, ngihoya unjiguirire tha na uiguirire kanitha waku tha. Rucini ruru muriithi mwega Ngai turirikane, ni tureganite no uhoro wa ihiko cia rume kwa rume, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Ni tureganite na ihiko cia tumia gwa tumia, tukaregana na waganu wohoi wa mihianano, na thinjiri na ariithi aria moikaine ni akiugo giaku no maratukana na mawira maganu maria makoiragia ngoro. Jesu kigongona kia matu-ini ithuĩ tutire hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tutire ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku, tutire hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma, tutire hamwe nacio maratukania kiugo giaku, tutire ho gũthaitha ndaimono, twiho kugiriria wira wothe wa Saitani, twiho kugiriria wira wothe wa ndamathia, twiho kugiriria mubango yothe Saitani abangite na kubangurira na kioria mabangirwo, kubangurira iritu uria mabangirwo, tukamabangira kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana kigarurukaga. We wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai hinya witu na wi Ngai uhoti witu, twi moko-ini maku turithie tutungate no tumenyerere, no tuhithe muno ni tondu wa wira waku kiembe. Bururi wa Kenya wi moko-ini maku, uhoi wa mihianano ni wambararite muno bururi-ini witu ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. We Ngai muriithi mwega, reithia bururi uyu ari we, menyerera bururi uyu ari we, nduri moko-ini manene kana atongoria, bururi uyu wi moko-ini maku. Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku maundu-ini mothe, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wi karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wi karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani,
nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoera hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Hihi ni wihariirie kuigua ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragira metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio.
nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tho ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ na mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa magũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie no tũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe.
kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane. Miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira. Itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyuagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio gi thiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugikwira Ngai kigongona kia ma, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi. Tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi. Tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu. Tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu. Kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo, na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani. We uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini. We muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. We uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira. We uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru. Ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru,
mirino itu ne hekalu yaku no de kagore ogukenagia tuiguirire tha mwathani nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku igacire na ikinyanire wega-ini waku twi moko-ini maku Ngai witu tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mikire-ini ya maundu tutongorie njira-ini citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu Jehova nawe nduri undu ugutoragia kana undu ukugitagira hinya twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi we niwe thayu na niwe gikeno gitu tugikwira ni thengiu tugikwira we niwe Ngai witu tugikwira we wi Ngai we wi mutheru we ni uri hinya we ni uri uhoti we ni utoranagia we ni uhonokanagia we ni uhonanagia ritwa riaku rirotugira nikio tutikoinamirira Ngai ungi tondu we niwe Ngai na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno urotura ugacirite na urotura unenehete muthamaki munene muthamaki wa thamaki muthinjiri wa thinjiri murutani wa arutani we muru wa Ngai uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni twakunenehia muno Jesu witu ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we utari guoya na we utacenjagia na utagarurukaga ni twakwinyihiria muno tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengio maundu-ini mothe tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu we niwe hinya witu we niwe utorania witu twi hariwe muthinjiri wa thinjiri tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia Jesu kigongona githeru tuiguirire tha ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko nikio watutigithukania na mitino ya barabara nikio watutigithukania na ikuo ciothe nikio watutigithukania na mirimu yothe nikio watutigithukania na mathina mothe we wi Ngai hamwe na ithui na we wi Ngai hinya witu twi hariwe muriithi mwega twi hariwe Jesu muru wa Ngai we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndakunenehia muno ndagutugiria muno na gutire Ngai ungi tawe turathimire wira wa moko maitu turathimire utungata uyu Ngai tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu reke kanitha waku ugie na hinya reke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu Ngai kigongona kia matu-ini nitukuwi na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu twi moko-ini maku mwathani Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku tukwinyihirie muno na tukwambararitie muno tugikwira wi mutheru wi mutheru wi mutheru tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu na we niwe utongoragia andu aria wendete tutongorie mahoya-ini ma rucini tutongorie mahoya-ini ma hwaini tutongorie utungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Swarikia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi
mari andu ingi muno marigiceirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira watumwo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu Ngai muno ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima o rucini gwakia turenyitanagira nawe tukimurika maria mari magatheti-ini tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande tukanyitanira na ataramu ateti hamwe na atongoria tukimurika na tugiikia gabiru utongoria wa bururi tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho nyitanagira nani muciri wa Mwangi na ni Wanjiru wa Wainaina o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya racũriai imwe nĩtũcemanagia thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke we wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano nĩngũkania thĩno mawaganu ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre tũmũgocithie na tũmũtĩithie haha
turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndathia hunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwena thayũ wa Mwathani. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtugwo nĩ mũrĩithi mwega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ programu itũ ya ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani kũheana mwĩhoko, gwĩkĩra na hinya nĩgetha rũgendo rũhote gũthiĩka. Ũguo ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa gũtĩithia Ngai mũno na wĩ wa kũgocithia Ngai mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ ndatinda na thayũ na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, twĩrane, tũranie na tuge nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na Ngai wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũigua-tha na Ngai wĩ mwĩhokeku. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũhĩtagĩria na njĩra nyingĩ, njĩra ya gwĩciria, kũhutio na gwĩka na gũtagarara, no Ngai tũrekere. Tambia there nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa manjĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ kũrĩ na ũgwati mũingĩ mũhuro wa riũa, no nĩ ngatho tondũ nĩ ũkũndigithũkania na nĩ ũgũtũtigithũkania na ũgwati ũyũ. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno Ngai, na nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria mũno ũhoro wa gweterera Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũbatiĩ nĩ kũmenya mũno, nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũgĩtaũkwo. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũthingu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku wĩra-inĩ waku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli 11, Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai reke hinya waku wonekane, Ngai reke ũtorania waku wonekane, Ngai reke wĩhokeku waku wonekane. Twĩiga harĩ tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Wimutungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ twakorirwo twaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 11, na nĩ ngũcũngĩte andũ a Ngai, ũguo ndũkarigwo nĩkĩ, nĩ ingĩacũnga biũ na ngakĩgoca Ngai tondũ ona gatoro Ngai aheaga andũ arĩa endete, na ngakĩgoca Ngai mũno. Nĩ tũkoretwo tũthomete ibuku rĩa Ezekieli wega, na twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 11, na nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie. Twathomire 1 nginya 3, no ndĩrenda tũcoke na thutha o hanini, na nĩ harĩ kũndũ tũthomete references cigana ũna, na nĩngwenda tũthome Ezekieli 11 nĩgetha twĩririkanie na tũririkane ũrĩa ihana na ũrĩa ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: ona ningĩ Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro, o kĩu kĩrorete na kũu mwena wa ũcio wa irathĩro, na atĩrĩ, hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25. Ngwĩciria nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa andũ 25, na ngĩkwĩra ĩno nĩ ngurubu ĩbangaga gwĩka maũndũ moru, atĩ no thĩinĩ wa ngurubu ĩno rĩ, hagĩkorwo thĩinĩ wao mũndũ ũyũ akĩona Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benaia. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ngurubu ya andũ 25, acio nĩ andũ aingĩ mũno, no cio nĩ kanitha mũgima. No andũ aya rĩ, mena meciria mamwe moru, na nĩngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa meciria mathũku. Nĩkĩo ndakwĩra tũcokere. Ta njĩra nĩ atĩa wanecirĩria mũrataguo meciria mathũku? Nĩ atĩa mwana ikara thĩ mũgathugunda mũrĩ andũ 3 mũrĩ ana 5, na magakorwo nĩ meciria mathũku mwĩnamo, ona gũtirĩ ũndũ mwĩnaguo wa ũma igũrũ rĩa mũndũ ũcio mũrecirĩria meciria mathũku. Andũ nĩ manekora hatĩka-inĩ ya ikundi ciracirĩra mbara, nake akaingĩra mbara-inĩ na ndoĩ mbara ĩkumĩte kũ. Mũtumia ũmwe ahũrire thimũ itũũra rĩa Girigiri, no anjĩra kwao nĩ Naikuru. Anjĩra nĩ akuithĩtie mwana wake wa kairĩtu, na mwana ũcio wake wa kairĩtu arakuire ndagĩka nyinyi mũno, oimĩte kwa baba wao, na baba wao nĩ ahikanĩrie. Magatigana na nyina, agagĩthiĩ kwa baba wao gũkĩmũcera na gũkĩmũgeithia, no thutha thikũ 4 rĩ, kana nĩ kararĩ gakuo. Na nĩ mũirĩtu mũnene ena kĩndũ 15 years. Nĩ mũtumia ũcio nyina wa kana kau nĩ ekũhũrĩte thimũ, anjũragia atĩrĩ, nĩ gĩkuũ gĩa gũthugundĩrwo. Ndĩramwĩra andũ nĩ matuĩkire erogani, andũ nĩ matuĩkire oragani, na ndũngĩrutĩra andũ ũira. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maraikara thĩ magathugunda kĩũndũ kĩũru, no thĩinĩ wa andũ-inĩ acio rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũĩ gwĩtanĩtio na Ngai. Ena ruo mũno mũirĩtu ũcio, mũtumia ũcio,
Tondororagia atiriri step mom ri step mother ri na step mother ni maroraga na reke inde mwire ona no hari njui woragire kana ga kahi na murume ndoi arakoraga piu Ngai tu ni mwihokeku athugundira mwana wakwa uruki ni kuri andu maraikara thi gatagati-ini ka ngurubu ya andu 25 magathugunda mbara iguru riaku magathugunda uru ni kuri andu maraikara thi magathugunda tu o maundu ma waganu ni kuri andu merutanirie muno kuriria riangi na reke ngwire wi mutumia wa keri kana wa gatatu na ti kundu guothe kuhana uguo ngigwa mwana waku ni aracera kwa step mom menyerera muno ni maninaga ciana muno ona step father no maninaga ciana tukurora nako ari na rithe bitu gatagati-ini ka andu 25 muno mundu aroiga thiini wao akiona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia na mari anene a rurire ni kuri andu anene a kuragana kunina ciana iria ciaritwo ni athuri ao na nja. Bwana asifiwe sana. Na kuonagia niendete mwana ucio muno. Ugucoka umuthike na ningi mathikite. No ungirwo ni mukagu kana ni murume guo uruganite na ndungitikia. Ukamenya thutha. Ndiro nawe ugekirirwo waya. Ngai witu ni mwihokeku. Andu ni marathugunda maundu ma kugerana ngero. Andu ni marathugunda na maundu ma uru. Nasi ingi no maraheo ite cia kanitha haria mbere. Na ni uragani. No matitaukagwo na matitaukitwo. Ngai ni andeithie na aguteithie. Umenye ngurubu-ini ya andu 25 ri ti guthugundira maraguthugundira wega. Na ni hari no ndu ndirenda unyite no taukwo. Ati mundu urathugunda undu muru waku ni mundu ui wega. Ni mundu ui wega na mundu wina rugano rwake. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Ni gwiciragia tugerie kwenjenjera. Tathuriria ona karaini ya keri ria karoiga ni gucokera twacokera twathomete nigetha turikire uhoro-ini uyu muno. Nake akijira atiri muri wa mundu aya nio mathugundaga waganu na nio mahotomagia macira itura-ini riri. Mutumia ucio ni aima ruo muno, ruo ruteguthiraga. Ndekiri arire thimu-ini ndagika ta 50 na ona ruo nangiingira no ekuhuraga ni ruo. Mwana ti mutinwana akwira moko-ini ma step mother na ni ageretie gutwarwo thibitari mekaga maundu ma kuhithania. Ngai aroguteithia we uthugundaga
mwina ngurubu ya kũragana maũndũ ma waganu. Maũndũ macio ũrathugunda ma waganu, menya nawe ndwĩtũũra. Na kaingĩ mastep mother moragaga ciana nĩgetha ciao ciendwo. Nĩ gũthugunda maũndũ ma waganu, nĩ gũthugunda maũndũ ma ũũru. Nangĩ ũngĩona makĩcambia andũ arĩa angĩ, atĩ ũcio rĩ aragia gĩkũrakũraga maitho na nĩwe mũragani, nĩwe woragĩra mũrũme kahĩĩ, tondũ arathugunda maũndũ ma waganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma waganu matirathugundwo nĩ andũ angĩ, nĩ andũ aya 25. Na andũ aya marathugunda maũndũ nginya ma gũkũigĩrĩra kĩgenyo, na nĩo makoragwo na ũira. Ng'ania rĩ nĩ ararutire nda, ng'ania rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, athugunda maũndũ ma waganu nĩkĩ? Ti mũndũ ũtoĩ ũgũthugundagĩra maũndũ ma waganu. Na nĩkĩo mũrũ wa mũndũ aroiga thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia. Ũguo nĩ andũ makũĩ, no maragũthugundĩra maũndũ ma waganu. Ngai arotũteithia, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na waganu nĩ ũkaga tarĩ ũhonokio, no ti ũhonokio ariũ na arĩ ithe witũ. Ndona Wanjiru oiga atĩrĩ, nĩ mũndũ ũtangĩciria no akorwo thũ yaku, na nĩwe thũ yaku ĩrĩa nene. Na ndĩmwĩre ũndũ, thũ ya mwana waku ĩrĩa nene nĩ step mom wake. Tukahenio nĩ mũndũ, ona no ũkaena ni uge ng'ania tuikaraga nake na ciana ciakwa cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ aciendete we o Hagari aremirwo gũikara kwa Iburahĩmu mena Ismaili na Isaka, no thingu wambĩrĩirie kwao nĩ gwaku kwĩ wendo. Ucio niwe kĩrĩikia mũrũguo, mũkagu ucio niwe mũrĩikia mũrũguo. Ucio mũkagu niwe mũrĩikia niwe ũrĩte mũrũguo, niwe ũrĩte mwarĩguo, tondũ athugundaga maũndũ ma waganu ngurubu-inĩ ya andũ arĩa aganu. Ona atumia aingĩ arĩa mahikĩte kũndũ magakora ciana, aciendaga wendo ũrũme. Ukona kaĩ ndĩrahikirie mũtumia mwega atĩa maũnyendeire ciana ici cia mũtumia ũrĩa mandateire. Kai Ngai ndũringaga kĩama. We mũthuri amba ũtige gũcokia ngatho, family amba mũtige gũcokia ngatho, nĩ ngũmwĩra harĩa mũgũcokeria ngatho. Andũ nĩ mageranĩte ngero. Nĩ kuonaga waganu ũyũ tuwenjere hanini ũrĩa ũkoretwo wĩ mĩciĩ-inĩ, tondũ mĩciĩ-inĩ nĩ gũkoretwo na mawaganu macio ma kũninana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathiĩ ũgakora nĩ athuri
ahikia mutumia na mwana wa muiritu arenda gutua muiritu ucio muka mucio ni guthugunda maundu ma waganu Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nawe wĩ mũtumia ũkoigaga hi no ndakwĩra kaĩ thimo cia mũgĩkũyũ ciĩho atĩ wenda kamũkwa wenda gacaũ ona kamũkwa kende ndakwĩra mũthuri we anyendeire ciana ũyũ mũthuri ta makagikio na ti ũyũ na ti ta mũthuri nĩ ta kĩheo gikio na ti ta kĩheo nĩ ta kĩama wakawa mwarĩguo nĩ aruta ihu rĩa mbere rĩa mũrũme guo ndĩrenda tũrore maũndũ ma waganu marĩa matũkuhĩrĩirie mũno Bwana asifiwe sana ukahikia mutumia wina kana gaka iritu ukamenya ni kamutumia kangi urarera nake mutumia na kuri areganira atumia wenzake atumia mburi mwathani arogocwo ona ni ndiratwikire wa mburi no ndagikwirwo nduru rakenia kuri ino yakwa nginya ngarira maithori muthuri ucio anyeteire ciana ciakwa anyeteire ciana ciakwa muthuri ucio Ngai nĩ thengio nĩ ũiguaga mahoya haleluya atumia ugai amen Ngai nĩ thengio nĩ ũndirikanĩte ũrawera mũragani Bwana asifiwe sana niĩ ndĩrenda twambe tũrie maũndũ marĩa matũrigicĩirie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona harĩ ũngĩ warĩ wa haha Botefo akĩhũrĩra thimũ we andũ a Ngai tarekei tũnyitane moko tũcokie ngatho tabotige waithĩra witũ tabotige hanini nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani ndũkone tarĩ mũnyakorĩte kũhikio na ciana ciaku igĩrĩ kana kũhikĩrwo haleluya alikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Jazania wa Azuri na Peratia wa Benaia nĩ maroneka harĩa thĩinĩ makoneka marĩ andũ a bata mũno na makoneka marĩ arũgamĩrĩria kanithega mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ maũndũ mangĩ menya njaragia ndĩ victim ũcio nĩkĩo Ngai angeragĩria kũndũ kũhinge Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nginya kũrĩ ciana cia kĩroho cia kĩmwĩrĩ haleluya ũguo ũgakorwo no ũhote kũrutana na hinya wa Ngai haleluya na nĩ kũrĩ mehĩtaga niĩ ndingĩrĩra ciugo iria maraga ndingĩrĩra mũndũ mũka mwana muoyo kenyingĩre kwa mũthuri ũcio ndĩmuonie ngangambute ona tũngĩkorwo twĩna certificate igĩrĩ cia mohiki ingĩkũiga ta rũcinĩ nĩ ndũngĩmakia atĩ tondũ nĩ twanyitithanĩrio kanitha
ukikugira ciana ona ndakwana tukikote na certificate cia makanitha mana wa susu wanyu wa guka wanyu kanitha wa mami wanyu wa baba wanyu no ria twanyitithanirio hiki wa gatano ndungingira mwana ndungingia ingikuingata muthenya barigisi na thame tare muniko kuri fanasi fuye sana ni ndihujagia horo wa udini hujagia kiugo kia Ngai kiria kiohoraga andu kombo-ini na ndire muohene watho. Bwana asifiwe sana. Tondu ndiurumagira na ngauhingia. Inyuĩ kenai biũ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmũthomithĩtie ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ndamũthomithirie ũhoro wa Jefitha. Ngĩmwĩra mũndũ nĩ ende Jefitha wake na ndũgathiĩ kũgiũo kũ tondũ wĩna Jefitha. Siende kusumbuliwa huko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndamũthomithirie ũhoro wa Jefitha. Na ona ũmũthĩ andũ arĩa ndathomithirie ũhoro ũcio makĩnyita. Agĩũka na mwana wake wa irigithathi njĩra no ũyũ rĩ nĩ Jefitha wakwa. No ithe rĩ ndoĩ. Reke nyumbũre tondũ ndĩroimbũrĩra Ngai. Ũyũ nĩ Jefitha wakwa. No ũrĩa mũrerete ona andũ a gũtirĩ mũndũ ũĩ. Niĩ no niĩ njũĩ ũyũ nĩ Jefitha na nĩwe ndera mũhunjia na icio itigakĩre haha. Ũgĩkĩa advice mũndũ ũkamũ advice wega. Ũkamũria na ithe wa mwana ndoĩ. Aca. Niĩ no niĩ njũĩ nĩ Jefitha gwakwa ũyũ. Atumia mwathani arogocwo. Nĩ ũkoraga andũ me thĩna-inĩ ũcio. Na ndirigĩte nĩ ngũrutana ũhoro ũcio. Nĩ ũkoraga ona kũrĩ airĩtu anyinyi mũno. No roho ũrĩa ũramuma thutha nĩ wa baba ta ithuĩ. Wakwa nĩ mũirĩtu mũnyinyi wa mĩaka 20. No aroimwo thutha nĩ agĩthire. Na roho ũcio wa kuumwo thutha nĩ babas. Hallelujah. Nĩbatiĩ nĩ kwĩmenya. Ti andũ arĩa makũrũagĩra nĩ athuri ene. Andũ manahikania. Andũ matigĩirwo ciana nĩ atumia ao makĩũra. Kana makĩhika kũngĩ. Nawe no makũragia. Ũgĩkĩũrio nĩ ũmwe acio angĩ makoo marĩa rika rĩaku hatirĩ thĩna. Ĩyo nĩ gũkorwo ĩ seminar, nĩ gũkorwo ĩ program. Nĩgetha ndĩmwĩre nĩ roho ũrĩkũ ũcio. Ũgakora mũirĩtu gathirange. Arorio nĩ mũthuri wĩna ciana ta iria ciakwa. Nene na ng'ima. Ngai nĩ atũteithie. Na nĩ njuga kũngĩkorwo nĩ kwa happen nĩ ũgĩkorwo na Jefitha, menyera Jefitha waku. Wĩ mũtumia ũmenyerera mwana waku. Ti ũgiũo nake nakuo atĩ tondũ nĩ Jefitha. Na nĩ woka ndũkangie. Ndiũ kana arũme nĩ marĩ Jefitha o. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ithuĩ aitũ marĩtagwo atĩa? Hallelujah. Jefitha no akorwo wa mũndũ wothe, arĩ wa mũndũrũme kana arĩ wa mũtumia. Na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio no mũririkane.
oko ndirahete na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ aingĩ anyu mekũruta nginya ndĩti tondũ nĩ mandĩkaga magataipu ndĩti harĩa igũrũ, ũgakora twathomete ũhoro wa Jefitha mweri cigana ũna, na nĩngena mũkĩndũmĩra prophecy iria tũmĩkĩte kĩgongona-inĩ kana mĩario twarĩtie. Ũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ũrahinga, ũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ũrahinga. Warĩtie ndĩti na ta maũndũ marĩa maingĩ ndarĩtie 2020, 2021, 2022 maingĩ mamo nĩ mũndũmĩire na nĩ ngenaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũgetĩkĩre kũragĩrwo mwana nĩ mũthuri ũcio ũrakũhikirie na mwana. O ũguo nawe mũthuri ndũgetĩkĩre kũragĩrwo mwana nĩ mũtumia ũcio ũrahikirie ũrakora na mwana, tondũ nĩ maũndũ ma waganu mũtheri. Na ciana nĩ ciũragĩtwo nĩ ma step mom, rekei ndĩmwĩre nini nĩtwo nĩ ma step dad. Ngai nĩ atũteithie. Ndona nĩ mwacokia wega. Yes, umetufunza. Nginya mwarĩ wa ithe witũ aria gĩthweri. Yes, nĩ watũbundithirie Judges. Nĩ tũrutĩte nĩ mweka wega nĩ gũcokia. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩra tũrore nĩ waganu ũrĩkũ ũroneka ngurubu-inĩ ya andũ 25, na nĩ ngwendaga tũgae ngurubu ici maita 5, andũ 5. Andũ 5 rĩ tuge nĩ age mate yaku, magũtaraga atĩa? Nĩ mathugundaga maũndũ ma waganu igũrũ rĩaku, your age mate. Tarĩu tarora mũndũ ta mũriũ wa Sulaimani atigirwo thamaki nĩ ithe rĩ, athuri monganire na tũbuti na tũmĩkwanjũ makiuga ĩhũndi tuokaĩ gũkwĩra tũregaregerie mĩkwĩre thoguo aratuohete nayo ĩ. He mwanake agĩthikĩrĩria akiuga rĩu tũu tũthuri rĩ na nĩ twanarogu rĩ, nũ tũragia? Mwanake agĩtũrĩka athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ rika rĩake. We rika rĩaku rĩgũtaraga atĩa? Ebu sasa imagine our age mate ya huyo jamaa wakibonga shenga hapo juu ya wazee. Ni aje? Ati wazee walikwambiaje? Walikusoaje? Manze walikama hapa juzi wewe ati buda alikuwa na wachalaza na viboko kali. Bwana asifiwe sana. Na wewe ramera atia? Ndiramera kĩera gĩakwa kĩa mũira rĩ nĩ kĩnene gũkĩra kĩero kĩa baba Sulaimani. Mũrahũragwo na iboko niĩ ndĩmũrĩkithagia tũng'auru, athuri makĩũra makĩgĩa ihenya magũrũ twakĩrĩ mũthamaki waria. Haiya age yaku ya andũ 5 tu ĩgũtaraga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngurubu ĩyo ĩngĩ ya age nĩ wanyita na age nĩwe kwĩraga ũra keke ũrĩa gwĩka uma mũte tigana nake, tondũ ĩrathugunda maũndũ ma waganu. Ngurubu ĩyo ĩngĩ rĩ
mukwenda twikire riku tereke twikire family members ndakwirwo ucio muthuri angikuigirira karo uguo ni akumenya ithuĩ tũrĩ mbarĩ ya ng'ania tutihakagwo macũrũ. Reke ndĩmũhe gastorĩ kanini. Ũguo nĩguo nderitwo nĩ guka wa Nding'ũri. Anjĩrĩte avai John nĩngwenda atĩrĩrĩ ũngĩkaremanwo na muongi ũyũ ũkandetera wĩa wava ngĩmwĩra nĩngamũrete onire kĩrimũ akĩrĩguo igĩte twaremanwa ngĩoya muongi ngĩmũtwarĩra ithe ngĩmwĩra avai wambĩrĩte atĩrĩrĩ baba ngaũka ngũcokerie mwarĩguo nĩguo naeka twakĩrĩ kĩrĩko family members mahe group ya ndaigana kwĩhĩtĩra kĩhiko ona gĩtarĩ kĩrarũgama. Bwana asifiwe sana. Ndiye mũtengũrire ndamũrĩra avai mũtheni atĩa ũtirĩ na ũthũku mũriũ ngĩmwĩra nĩnaoka ĩni nĩndagũcokeria mwarĩguo avai niĩ ndirĩ rũciũ nĩwaigua. Bwana asifiwe sana. Tũtigĩragĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Family niĩ nĩ Bishop muonaga haha family members matihotaga gũtua matua ma gũkũrekia na kĩrathimo no mathugundaga thĩinĩ wao maũndũ ma waganu. No mathugundaga thĩinĩ wao maũndũ ma waganu na nĩtũngĩrandĩka handũ ambere tugire nĩ age mates turagaya 25 divide by 5 1 age mate 2 family members tuenda andũ amakinye 25 Bwana asifiwe sana. Family members 3 haya ketobe tuigire hanini uhoro wa family members. Kũu woimire rĩ kana kũu warĩ rĩ no wakuo wakwarĩrĩirie we waragĩrĩrio nĩ mwena wanyu nake mũthuri akarĩrĩrio nĩ mwena wa kwao tondũ ngwacĩ ya mwana wene nĩyo ihoragia mwaki. Bwana asifiwe sana. Na kĩhiko nĩ kĩa andũ aigana? Nĩ kĩa andũ erĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Dina ate Margaret arigata maniku ma nĩkuohoraga ona igĩturaga ma nĩkuoho kĩu nĩ kiugo kĩega mũno atĩ ma nĩkuohoraga ona igĩturaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo gakoraga maũndũ ma waganu ma mĩciĩ kũgũa maragwa nĩ rika rĩaku
magacoka makagwa nĩ family members. Na gũkũ nĩguo kanitha wa Ngai ũthirĩire. Nĩ ndĩrenda gũka ndutane ũhoro wa kanitha. Nĩkĩo ndakũrutia kũraihu. Nĩkĩo twerwo haha nĩ njeri atĩrĩrĩ, ma nĩ kuohoraga one gĩturaga. Twathire kuona Njũgũna witũ na Karanja witũ. Nĩo ndatuĩte athuri. Ngĩmera nĩ twarema no avai nĩ naoka. Eni. Ũkwenda atĩa mũriũ? Naoka na marũrũ. Naoka na mathirĩ maingĩ mũno avai. Na ndirĩ mũkenu. Nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Ithi ndimwĩraga nĩ Ngai watũhonokirie. Ariũ na ithe witũ kamũrariganĩrwo nĩ ũira ndutaga wa kuga Jesu nĩ ahonokanagia. Wenda gũtua we warĩ mwega. Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ahonokanagia. Angĩkorwo Paulo marutirwo ũragani-inĩ rĩ, na nĩ mũndũ akĩũragĩte no mũtumia ndacokirie rĩ, atakiri nduki munene ndaikite. Hata kama alikuwa amechapwa makofi matakatifu, unajua kuna ile ya kufukuza shetani, ile ya deliverance. Ile makofi, kuna makofi ya deliverance. Unaonaga watu wenye wanafanyanga deliverance, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Family yawe ĩgĩsupport andũ ao, itweke ni support. Kĩhiko gĩgathira. Kanitha wa Ngai wĩha ari na ithe witũ. Nĩguo rathugundĩrwo mbara. Nĩguo rathugundĩrwo mbara. Hallelujah. Tũrĩ andũ aya 25 na thĩinĩ wao rĩ na andũ maramenyekana. Nĩ ũreciria no magũtetera na matingĩgũtetera. Ati abere tugire niki? Age mate. Kanari kamate. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magiero iga need be fluidable to one another. Nikurahotekeka. Gũkĩrĩ na macira maingĩ mũno igoti-inĩ ma divorce. Hallelujah. Haya. Number 3 ni church members. Church members. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa wathi kũhoya ũteithio rĩ, ũgakora waku ũteithio na wathirire tene na gũkĩuma. Ugakoraga gurufu-inĩ ĩno ya andũ atano a church members, kwĩna Jazania na Azuri na Perasia wa Benaia. Magakwĩra ona nĩ tũrarotete exactly sagria baba na mama kĩroto gĩkiuma. He mũthuri wa gwitũ wakoragwo na kĩama kĩu wetagwo Kĩhara, na ndiye athire Kĩhara nĩ ngũmwetha, no nĩ tũkĩrĩine na brother yake mũno yendagia mĩgũnda.
Mami wanyu nĩ moĩ kĩama kĩu tondũ nyina mũkorwo mũtakĩũĩ. Kĩendagia mĩgũnda. Church members marĩ o thĩinĩ wa ngurubu andũ aya 200. Andũ a Ngai ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra kana nĩtũrĩirwo na ndirateng'era. Umuthi na tũgũthiĩ o kahora. Na nĩ mwakĩigua nĩ njũĩ ruga. Church members ĩgũtaraga atĩa? Thĩinĩ wa ngurubu ĩrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ya church members rĩ, nĩ ũrona he Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia magũciragĩra atĩa, makwaragĩrĩra atĩa? Makũbangagĩra atĩa? Nĩ makũmagĩrĩria, nĩ makũmagĩrĩria macoka magakwĩra ona ithuĩ watuona haha rĩ nĩ mũhunjia tũmagĩrĩria, tũnyitagĩrĩrwo na mahoya, mĩciĩ itũ ti ũrĩa ĩ mĩega. Wĩra oimire ira, nyĩrĩ na mĩaka 6 nja, ona tiga nĩ riri wa Ngai rĩ, ona tiga nĩ thayũ wa Ngai rĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona nguo ĩno njĩkĩrĩte, ĩno nguo ndiamĩonaga ndĩ kwa mũthuri, no rĩrĩa Ngai ahingire mũrango ũcio akĩhingũra mũrango ũngĩ, haleluya, rĩu njĩkĩraga nguo iria ndĩrenda, njĩkĩraga mĩstoko ĩrĩa ndĩrenda, mĩstoking ĩrĩa ndĩrenda, ũkarutĩrwo ũira nĩ wa dada, nawe ũgetera mĩrango ya kwĩhingũrwo nĩ ngurubu ya andũ arĩa mathugundĩte maũndũ ma waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũira, tondũ rĩu rĩ church members makoragwo na ũira, nakwĩra rĩu rĩ ona ndũthikĩrĩrie dada ũyũ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, tomĩrĩria, tomĩrĩria, ta wĩnyitie, ta wĩyohe mũthiori mwarĩ wa ithe witũ, dada, dada ta wĩyohe mũthiori. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma ndoima kuo rĩ, kuma ndatigana nake rĩ, ngũrĩte puroti, ngari ndiarekagwo ndwarithie, atĩ nĩ niĩ ndĩrekua, niĩ nĩ niĩ magi ndĩrekua, niĩ nĩ niĩ Waithera ndĩrekua na ya magũrũ, na ti ng'ombe, ndĩrekua na ya magũrũ, ngũkuonia, na ti mbũri, na ti ndigiri, toiga andũ ngari. Nĩ ũrona andũ a Ngai Mwathani arogocwo, nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũranirwo? Ndĩra tũgayanie ngurubu ĩno ya andũ 25. Bwana asifiwe sana. Tekoja hau ha kanitha nĩho matũmĩte society na bũrũri ĩgĩe hinya wa kũ discourage ihiko. Ũguo ndiraria matũhũhũ, nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai. No igua akerwo thiaga na ya magũrũ macio, na nĩ ĩrĩ thubea thutha, ũguo nĩ magũrũ 5. Mbũri ndĩrĩ kũgũrũ gwa thubea, yoinĩka nĩ yoinĩka. Ngari ndacionagĩra rĩera-inĩ, rĩu ndĩcionaga hakwa nja. Ndakwĩra ta wĩyũmĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ, atĩ mathai-inĩ arakwĩrire atĩa? Arakwĩrire amũrerete na thĩna,
na thomithĩtio na thĩna ta we thomithĩtio no tonga. Haleluya kanisa. Church members, Bwana asifiwe. Tume hau. Todo hau no turare atwangai ha no turare. Ndirenda kuhutia muno wa family members tondu ni turi na githomo tuguthoma. Nikenda ndikariganirwo tondu kadina maundu maingi muno. Gĩkĩ gĩthomo mwagwa kĩgeranio inyuĩ nĩ mũkanjĩra mwathomithĩtio nĩ lecturer ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũyũ nĩ ngũthekaga ndĩrĩ o nyiki, na ngera Ngai andeithie tumĩre na ũndũ tũgũtaũkwo nĩ ngurubu iria ikũnyarirĩte na iria inyarirĩte kanitha wa Ngai, na ti hĩndĩ ciambĩrĩria kwaya gũkorwo plan ya kũgwa gwaku gwa kĩhiko gĩaku wabangĩtwo wĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 7 ĩkĩoneka njata yaku ũrĩa ĩhana. Ukioneka ni ugatuika mutungatiri mwega ukiambiria kunyarirĩrwo wanake-inĩ, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, tũtikũnyarirĩka rĩngĩ. Haha mũciĩ-rĩ nĩ mũkwenda tume ho? I mean ha church members. Tume hau ha church members mutikendeke ameni nene tondu mwina maundu maingi muno mureyonera na mureihuriria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no ho heagwo ndawa either family ndawa ciũkaga kũrĩ family members both, ndawa cia kũnina ndawa cia kũraga kahĩĩ kau ciarutirwo gũkũ kanitha kana kũrĩ family members, ndawa cia kũraga. Na noho harutirwo ndawa cia gũkĩgia mũthuri, ndamenya mũka nĩ mũragani nĩwe wamũragĩire irigithathi rĩake, na andũ magĩthiĩ mathiko makarĩra kwanja ũcio mũtumia ũmũragĩte etungumanagia ndarĩ ya mũthenya ũyũ no agakũrĩa nĩ gũkena nĩ ngatho akoragwo gĩcokia. Hallelujah. Can somebody say amen? Tũrogĩ twakĩanjia kũnjũria kĩrĩu thaa ici we tathiĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ harĩ age mate twamahe andũ 5 tuoka kũrĩ family members. Nĩ ngwacĩ kũhoria mwaki ya mwana wene tuoka kũrĩ kanitha. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kũndũ Saitani arenda negocithĩtie na kwĩta kanitha, tondũ nĩ twagire kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, nĩ twagire kũmenyerera kiugo kĩa Ngai. Tarĩu haha Rosters nĩ harĩ handũ atumia na Joy na Itoi manguhĩrĩra mathiaga swimming hau ũguo, magathiĩ swimming hau ũguo, magathiĩ gũswim hau na makora ithuĩ tumire kanitha tuoka gwĩkenia.
na ti ũru, nĩ maũndũ mega. No thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio swimming-inĩ ĩyo nĩ mũraciarĩra Ngai maciaro mega, nĩ mũraria maũndũ mega matarĩ ma kũninana, ma waganu. Bwana asifiwe sana. Mũgĩthiĩ kũrĩa kanyama kau rĩ, twarĩu andũ na magĩthiĩ nginya mabũrũri ma nanja rĩ, andũ macerete magatuĩka international mzee safari, wazee safari. Na nĩ wega gũcera ti kũru, no tĩithiai Ngai maũndũ-inĩ mothe mũreka rĩ, tĩithiai Ngai. To gũthugunda ũrĩa mũkũnina ciana iria mũrakũrire kũrĩa mũhikĩte, kana na inyuĩ athuri to gũcira ũrĩa mũkũnina ciana cia atumia arĩa mwahikia na ciana. Maũndũ ma waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twatigia namba 4 na namba 5. Namba 4 na namba 5. No kanitha kai tũtigwetete ona nuthu ĩ. Kanitha tũtigwetete. Bwana asifiwe sana. Macio mangĩ mana tũtigakĩgweta rũciũ, merĩ tũtigakĩgweta rũciũ. Ũcoke wĩke rĩrĩ, ũnjĩre nũũ mwathondekete nake gĩtatĩ kũrĩa kanitha-inĩ, akĩrĩa mbeca agĩcenjia kanitha. Alafu ndwendaga mũthuri waku amenye nĩ mwanyitanire, ũguo ndũngiuga kwĩ mbeca ũtete. Kanitha nĩ njarie. Kũrĩ ngurubu-inĩ ĩno ya Jazania wa Zuri na Perasia wa Benaia, family members no njarie, ona age mate no njarie, no tũtigĩtie andũ angĩ 10 ngurubu 2. Mwathani arogocwo, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega. Gũthiĩ ti kũru, no mũtigathiĩ gũthugunda maũndũ ma kũnina rũrĩrĩ, maũndũ ma kũraga ciana iria mũrakũrĩra mũciĩ, mũrĩ athuri kana mũrĩ atumia. Iye nĩ ikuĩte ciĩ tĩri-inĩ, marigithathi ma athuri me tĩri-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki, atĩ kwĩ hĩndĩ mũriũ wa Jehoshafatu ahikirie Athalia mwarĩ wa Jezebeli, akĩmũtara ũru. Nĩ tũkahathoma rũciũ. Ũhoro ũcio uma mũtwe, mwĩ roho-inĩ wa Ngai, uma mũtwe na wĩ mũtwe mũno. Akĩmũtara ũru Jehoshafatu, na nĩguo arĩ mwĩtigĩri Ngai. Isiraeli rĩkĩhoithio mĩhianano na ũragani ũkĩingĩha, tondũ mũriũ nĩ atahirwo. Rekei twarie maũndũ maya ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twarie maũndũ maya, tũmaigue na tũmamenye, na mangĩ nĩ mũĩ nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania. Nĩ twaiguanĩra ibuku rĩrĩ nyuma narĩo rĩa mũriũ wa Jehoshafatu. Ngai akũrathime Wanjiru, nyuma na ibuku rĩu mũno.
na nĩrĩo tũgathoma rũciũ. Ngai etĩkĩria na ndamũ prepare ũguo njoke ndĩmũririkanie he rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ: gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro. Sara, ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo angĩ moragia ũhoro umaga nakũ tondũ mũtirĩ mwawenjera wega ti ũhoro temanĩtio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu special. Imana duga Ucio twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ hitho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ Temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio